Gitoka ni mumera wa Afrika ya irathiro, gatagati na muhuro. Uyu turona gwitagwo the African Queen. Ni uri mihiriga ingi mingi iria ikoragwo na mahua ma marangi ngurani. Hera ya African Queen, na gĩgĩkũyũ no tũwĩte wangũ wa Afrika, nĩ rutaga tũthimbo tũingĩ tũrĩa, tũcokaga tũkatuthũka, tũkarekereria kĩro, kĩro gĩkĩ nĩ gĩtukanagio nĩ njũkĩ, rũhuho, ona tũtambi tũngĩ. Athuthuria maratwĩra atĩ gĩtoka nĩ kĩhũthagĩrwo kũrigita ihũha, nĩrĩo twĩtaga na gĩthũngũ boil, kũharwo, homa noyo tũgĩtaga kĩhuti, wũimbo, nĩyo twĩtaga na gĩthũngũ inflammation, mĩrimũ ya kũhihia, mĩrimũ ya ngothi, TB nĩyo twĩtaga tuberculosis, ironda, mĩrimũ ya mathugumo, na mĩrimũ ĩngĩ mĩingĩ. Njũkĩ nĩ ciceragĩra gĩtoka, kũhũnga irũa, na tondũ hĩra ĩno nĩ ĩrutaga mahũa maingĩ-rĩ, njũkĩ na tũtambi tũrĩa tũngĩ nĩ tũcokaga rĩngĩ na rĩngĩ. Gĩtoka gĩkĩ kaingĩ kĩhandagwo mbĩrĩra-inĩ, ona gũkũ mĩciĩ-inĩ, kĩrĩ ta ihũa rĩa gũthakaria. Na gĩthũngũ ona nĩ rĩtagwo the cemetery plant. Gĩtoka gĩkĩ nĩ kĩonanagia gwĩtiria kũnene kwa riũa. Gĩtoka gĩkĩ nĩ gĩteithagĩrĩria tĩri ndũgakuo nĩ kĩguũ ona rũhuho. Hĩra ya gĩtoka gĩkĩ nĩrĩ mũkori mũraihu, na mũkori ũyũ nĩ unĩkaga raithi. Gĩtoka nĩ kĩhũthagĩrwo kũhakania mĩgũnda, tondũ kĩahandwo gĩtihukaga raithi na nĩgĩikaraga mĩaka na mĩaka.
Gäkä nä gätoka käa må themba å ngä. Gäkä nä kä muramuragwo nä igunyå. Kä batithätio gä getwo River Greenham. Igunyå cikä rä aga na njä ra nene må no, no nä gä cokaga gä karingå ra. Gitoka gäkä nä kä rutaga ihwa ithaka må no rä rä a rä koragwo rä na må mbere ta wa karumbeta. Gitoka gäkä nä kä hetwo rä twa rä ngä rä getwo The River Lily. Gitoka gäkä ona nä kä onekaga gä kå rä ra kũndũ gĩthaka-inĩ, gä gatherema na gä gakorwo kĩ agĩ rä te mũno. Mĩri ya gitoka gäkä nĩ thumu na kaingĩ ĩhũthagĩrwo ĩ ũrũrũ wa mĩguĩ. Mũndũ ũkwenda kũhũthĩra mĩmera ĩno nĩ ekwenda agakorwo ena ũigĩrĩrĩki wa igũrũ mũno na agacaria ataaramu arĩa mekũmũtaara mĩhũthĩrĩre ya mĩmera ĩno. Mĩmera ĩno nĩ ya bata mũno, na mĩmera ĩno no ĩgũkĩenda ĩheo gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire, tondũ nĩ ya bata mũno he mũtũrĩre-inĩ witũ na marĩa matũrigicĩirie.